Daktari goko Dr. Wanjohi. Dr. Wanjohi, how are you? I'm fine. Hey, can go carry microphone da koroda kiemege. Good morning, how are you? I'm very fine. Nice to see you. Yes. Yes. Kuna mwana wade kakwa natia? Thika kuti na oru. Thika no rwedo. Na gukoro kwina kafura. It is not dry. It is now wet, and we praise God for that. All right. Yes. Today Dr. Wanjohi akoragwo akiruta wiro uriku kana ni kirobo yanagia na kio muno. Dr. Wanjohi akoragwo ari psychologist specialized in addiction. Addiction therapist. That means uhoro wa gukorwo tugika preventions na also gikorwo mundu ni akinyite handu ha gwikwo rehabilitation. We also do treatment and we also manage so that at least mundu ucio agagicokerera meciria mega na agakorwo atari hatikaini. Okay. Na hau mbere twina Coconut ni tukugete horo wigi kana tukurorete horo wigi uria wonaga andu makiruta muoyo na makaruta hita ciana ciao muoyo na tukorage horo wigi uria mundu akoragwo agikinya handu akorania tukanirwo ni meciria make matirathie wega na kaige tuonaga mundu tumutukane ni meciria tugeciria te hine njohi anyuire ni dawa anyuire horo wigi meciria ukorwo matakuruta wira no nginya korwo mundu ni njohi ahuthirite kana maundu maya mokaga na njira iriku? Uhoro wa meciria uhoro wa guthuka meciria to nginya akorwo ni njohi. Kuri maundu maingi muno matumaga uhoro wa meciria makorwo mena thina na mostly ni ukoraga kinya mundu kuri mathina mundu onete tene ari mwana munini na maundu macio magacoka guka riri ari ukuru-ini kana riri ari mundu mugima maundu macio magakorwo ni maramufua mari agerire mwana maundu agerire tene muno ta abuse ringi ni watigagwo na your uncles magakwa abuse either through harassment sexual abuse kana maundu mangi ta gukorwo mundu ucio ndara gutreat wega na urio kana kanini ni maundu macio ni macokaga gukora mundu thiini wa ukuru-ini magoka makirehaga thina ucio wa unsolved issue cia hau gatene to nginya ukorwo ati mental health yaku yathuka tondu ni uranyua dawa na ni unyuaga njohi ni mokaga ni undu wa maundu mangi ta traumas iria andu mageragira na wahota gukorwo kinya kuri hindi wa gita accident ono rio mundu mugima in some time na accident yo tondu yari trauma ni wonire andu makuite ni waiguire ni wekorire uri handu-ini haceke maundu macio angikorwo ahotire gukorwo thiite through urigiti that means counseling maundu macio no macoke maku affect thutha na andu marigwo ka you use drugs no gakora kinyona riria andu mokaga tukimeka treatment tweka testing cia alcohol tweka testing cia substance use ugakora mundu ucio ni negative ndari ahuthira yes no meciria matire raini yes na ingimenya atia ndire biu kana menye Coconut handare biu kimeciria ingimenya atia korora ni ngumenya kurora ungikorwo very observant na mundu angiko tari utuge Coconut mukoragwo nake maita maingi show-ini kinya kuja mwiri arata ni ukorwo kimenya some characteristic behavior ciake uria akoragwo hana na ni ukuhota kumenya umuthi you look down kaudu na you know bikuri ndu muratagu we akoragwo ari very vibrant art ukona Coconut umuthi kariki akwira ndi sawa ndiri na uru tondu mundu wothe ukoragwo ari na issue cia meciria kana ukorwo ari na some emotions ni mageragia muno kuhithirira kinya mundu urayuraga rucio akoragwo ona ni kuri tu maundu muraria nake ukauga na ni araugaga undu fulani ni arauga kaundu kaundu kau na ni adigite handu social media ini no mundu ucio akoragwo throughout his life ena tu maundu urona ugituiria ugakora
hari maundu areka matari ma kawaida ari na mukirire utari wa kawaida Coconut yakuagi amenyamaza hivyo. Sijui leo uliona vile the whole show alikuwa tu just quiet. Maundu tamacio ni mahapenaga ni ukumenya mundu ucio ugakora ribo no ramuhurira thimu na ni mundu oyaga immediately ugakora ni wamuhurira thimu na ndanoya the whole day ugakora ni wahura thimu na ndanacokia like that, because hindi iria mundu ari na mathina ma meciria ni ageragia kwika kindu twitaga isolation, keheri akeiga kando na andu aria angi na agakorwo ona ndararia muno. Riu mau nimo maundu maria mundu agereire kurora na akorwo maybe ni mwana ka mutimia kana umuthuri ugakora ndarona toro na ko ndarona toro kana rimwe agakoma over sleeping agakora yakoma agakiria not yet in health no kuri gukoma kuri ukomaga it is very kawaida no riu ugakora akoma na mukomeri uri akoma ni oversleep. So that is also one sign ya gukuonia mundu uyu ena kathina kana nawe oko niwe ni ukuigua yenyewe ni ureiga keheri-ini ni ura isolate na ni urekora nduri na focus. Focus means gutiri priority ure iroka thini wa muturire-ini ka muikarire-ini waku nduri na kamubango kega gwika maundu maku. The routine area umenyerete kinya na ya guka wira ni ugukora kinya guku wira-ini ni marauga no riu ria ni uracirangirwo muno na mbere urokaga wega na nguo urokaga wega tondu na most of the time turagukoraga reception ukithoma gatheti no ugakora mundu ucio ri to him kana ha ndarona kiundu kiwe ndarona ati ari maundu manene kuri we tondu ni meciria make marwaru. Okay. Yes. Na nie tuge ni mundu ari mundu kiumbe aya ni wandari oria ingikorwo ngimenya mundu ungi meciria make matire sawa mundu kiumbe ru ni ngimenya ati meciria make matire sawa mostly kile gitumaga mundu kiumbe undu wa mbere wagirire kumenya ni hakoragwo na kindu gitagwo denial regardless yonoko wina thina wa meciria na ugitua tu wewe sawa ukauga ni ndiri na thina ukarega we mwenyewe ona authority ni mundu no hangikinya handu hakurio ri ni video niwe we uregaga no ugekora tu maundu tuingi ndireka ugakora ni uthiite ucijite tari mutimia ako you are married ugakora ni turutu maundu arakwira maita maingi kuri tu responsibility turathie tukiaga guhingio. That is one. Wele ukamenya ati kweri ndi turakorwo twina issues na my partner ugacoka ugekora we ni ura shout kinya kuri ciana ni uraga ni uragio ni tumarakara twana ihenya kuhiukirwo ya ni uraigwo kihiukirwo na ugacoka ugakora appetite yaku it is not uria koragwo nduraria murire uriaga ni ukaigua kana kuongereka ukaigua utarenda kuria murire gacoka thi ugacoka ugakora issues ciaku na your family your matrimonial ties ugakora nacio ni ciatuka compromised tondu meciria maku matirathi wega everything we do ikoragwo kiuma thiini wa meciria maitu riu ugekora responsibility ciaku ni ciacoka thi ugekora priority cia maundu maku kinya guthii wira ni ciacoka thi ugacoka ugakora nduracokia thimu cia andu na ugacoka ugakora ona uria urari used gukorwo we in social media WhatsApp makuonete before Christmas na ku November na kinyona arata kwegwe ni maroria kaingania what is happening tondu riwe maundu maku gutiri kindu kiroka priority ugacoka ugekora ndurakoma toro ni uraga na niwe toro niguo Ngai atuheire iri the first medicine ya system citu it normally heals your system 90%.
tondu toro niguo tumaga body ikorwo iri horeru ne ikahota gwika maundu twitaga na githungu repair ya tear and wear. Mwiri guo wenyewe ni withondekaga tari mwiri guo wikaga simple diagnosis uka identify kuria kwina tumathina na turani repair koguo riria uri at rest utuku komete na nikio tuga gukome mathaa 7-8 nigetha irio kurite ri ciina nutrients na macronutrients na ciina antioxidant indo iria tugaga cia guthondeka mwiri na kurepair the proteins body repairing foods riu ucio niguo wira uria irutaga utuku riria uri at rest na riu angiko ndurakoma ri ugukorwo uri kinya na mathina maingi ma gukorwo we ona nduri na njira ya mwiri waku kuhota kwi sustain kinya riu kuhota ku resist the stressful situation ciaku. Koguo toro niguo wa mbere gukorwo mundu ucio wina mental issue wina thina either komaga angiko komire kindu ta thaa 2 ugikinya thaa 5 thaa 6 uria wake toro no wathira mathaa 3 no wathira na riu hindi yo wanjagia gukorwo ki download tufuku tungi twa issues ugakorwo na destructive informations maundu maria maroka ni maundu ta mamatuhu matari mama ti maundu mamona hindi yo nigetha ukire ri hari kiroto kia bire gia gukiria tucitaga panic attacks ukaigua ta kiundu ngoro ni ukiroga ukaigua hurite kuhura riu hindi uri na kindu gitagwo fear ndugicoka gukoma ringi ukagira uthitukite umakite biu ukiraga umakite riu iyo ni sign imwe ya kuonania ndurathie wega kimeciria ugacoka ugakora rimwe no uhote gukoma no kome kinya biu na riu hau niho tukakora mathina maingi tondu ni ugwikora ni urameria dawa iria igutuma ukome na ndu mathiaga makabuse dawa iriho ikoragwo iri njega muno itagwo Piriton. Piriton itumagirwo side effect ciao nicio itumagirwo nigetha itume ukome. Ukamenywa nduramenya nigetha irute wira wayo koragwo iri any allergy ikoragwo iri a very good drug na ikoragwo iri under prescription no ro ithuĩ tuthia tukamigura over the counter mundu ureciria riu ona ucio wagura areciria ni homa uri nayo kana allergy no we allergy yaku iri urathie go treat uhoro wa kwaga gukoma neo ni side effect igutuma tondu ukumeria igiri ikurehe ka drowsiness riu ni side effect ire gutuma uigua ati ni wakoma na riu riria tureka that kind of a treatment yaku we urathie ugitumaga mwiri waku ukorwo na very high resistance tondu ranyua dawa ni hindi ga guteithia no horo wa allergy tondu ukimenyua hatire kindu irathi kuruta wira ni ndu wakio ndirathi kuruta wira wira uria we irathi kuruta ni wira uria we wa initiate uria side effect which is taking place na nyende kinya muthikiriria amenye ati Piriton it is not a sleeping pill it is a drug abuse kugwera nywe negetha ukome ucio tigwa wira wayo ni go treat other ailments ta allergic authis no riu uramitumira iri dawa ya gutuma we ukome ni undu wa side effect ya dawa iyo alright sawa reke tugicokere tuko tukimenya riu maundu maya mothe twaigua uria tuko tukimenya kana murata waku mundu wa family yaku ena thina wa meciria o undu mwe nawe mwene kumenya kana wina thina wa meciria tumenye kana maundu maya ri tugicokereria ri tumenye kana ni reversible kana hii mundu wina meciria matukanairwo kana mena gathina kidogo kana no athondekeke thutha kahinda gatari kuraya mitambo-ini ya Kameme Kayo kama gitwena Dr. Wanjohi na no kuririkania ati mabura maya ma Christmas
rimwe ni korwo githithe bari kundu kuraya muno kaigwa no anoga muno makiria nogereire wega piu na nikio meha nigetha matigirire ati wetha bari yaku ni yakore nyorokete wega no ikara wega na mena service stations makiria ma 260 thutha wa bũrũri witũ wa Kenya everywhere thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mena makiria ma 260 stations ukone kundu ngigira na ngari yaku urorerwo yes we muna exactly na we wirore tondu mena tutuka twetagwo bonjour bonjour by the ngeithi wona waingira hau akorwo kigura kahwa ukagura ka snack ga soda nigetha thabari yaku ikorwo kiri njega na by the way hindi we hau no ukorwo kirorerwo ngari yaku kagirwo kinya maguta ugathubaniria maundu meri exactly alright koguo hindi ciothe riria we mambura-ini maya ma Christmas na mwaka mweru wi thabari ingira thiini wa service station oyo thea Total nigetha rorera ngari yaku ona we wirore nigetha thabari yaku ikore kinyoroka wega tugucoka thutha kahinda gatari kuraya. NIBS Technical College we mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. A great philosopher oigire atiri, life must be understood backward but it must be lived forward. Nake Steve Jobs akiongerera akiuga atiri, he was not able to connect the dots going forward when he was in college, but things were more clear looking back 10 years later. We hau na hihi grade iria wanyitire form 4 ndiagukenirie na uturagia meciria maku o hau na ni waremirwo ni guthie na mbere. NIBS Technical College tukwenda gukwira atiri, make it actionable, live in the present moment, don't dwell on the past, just use it to run and connect the dots. Ulina chance ya kujoin NIBS Technical College January intake kuthoma kothi ta catering and hotel management, hairdressing and beauty, international tours and travel, journalism and mass media na kothi nyingi. Tucerere Thika Road Campus Kibo ona kana guku Nairobi Agro House Grova ya gatatu ona kana Ongata Rugai. No utuhurire thimu 0310300100 kana utume message ya WhatsApp 0722547746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Apostle Teresia Wairimu wa Jega kuma kanitha-ini wa Synagogue of Hope Church ndina gikeno ngigwitira githomo kinene gia mehaririria ma kuruga mwaka, mahoya ma kuruga mwaka maria magakorwo haria Roy Sambo roundabout thiku 7 kuma mweri 29 kinya mweri 4 wa Januari. Tucoke tuingire kesha nene muno iria gakorwo haria kanitha-ini wa Synagogue of Hope Church hadio kuma thinacara ya hwaini kinya thinacara ya kiroko. No tukocio ni tugakinyanga maguta tugitangatha ati ni tukuingira mwaka wa 2026 twina hotani wa Ngai. Kigoco gigatongorio ni Martin Janet and the band, aini Joyce Irongo na aini aige ni kigongona-ini gia Synagogue of Hope Church haria kanitha-ini hadio. Shalom, shalom, shalom. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 31 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Ushindi Bazob. Taririkana Christmas back in the days, ciana ciyũrĩte mũciĩ, gĩkeno, mĩtheko, ithako, kũrugania na gũkiania ndoro. Mahinda maya mothe Ushindi ĩkoretwo kuo. Thabuni wa Ushindi nĩguo thabuni wa mbere Kenya kũhũthĩra enzyme technology ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kũruta gĩko gĩothe kuma mbiro o nginyagia gĩko kĩrĩa ciana cigĩaga cigĩthaka. Ulisikia wapi kama si Ushindi? Alright, mitabuni ya kameme kayo kama gina wakuririkania tekoria Kenya School of Medical Science and Technology ni kudu kwega muno dhini wa town ya Thika makarwa haria Thika Arcade gorofa ya gatano kuigira dhini wa dhukuru yo vataro kwa na D- guthie na iguru na udhame na mutaratara wa full time kana part time, evening, distance learning udomo na mathomo ma muthenya wa Jumamothi, muthenya wa Saturday mena kothi nyingi muno counseling, psychology, mass comm na journalism, human resource management na igenyi nyingi no ginya short courses ta computer packages odomo na accounting, languages, graphics, web design icio ciothe fithia one njega muno kuma ngiri 15 na ikora na B- guthie na iguru na magokunegeria kindu gitagwo scholarship ya 25% na baya one weno 0701 257 692 0701 257 692 kana 0751 308 900 0751 308 900.
kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM kameme kayo kamoinge simply the best. No kameme wishing everyone a happy holiday. Alright, na tukishokereria na Dr. Wanjohi kuma kule mwena wa Elios Wellness and Rehab Center kule mwena wa Thika haria gatitu. Bwana Wanjohi waka mwire tunanyete kana ndeto ino egie meciria ukoro magetukanirwo kana ukoro matari mega no ikoro ere reversible kana ocenjieri. He mundu akora juria kiuria. Ni gukona age limit kana ni kuri miaka ya mundu aginyitwo ni gutukanirwo kana meciria ukoro matari mega kana no andu agima. Okay, well, gutire mundu utangikorwo ari na thina wa meciria nginya mwana atire kinya mwana wa miaka kumia ona mwaka let's say in age ya mwana tondu mostly even nowadays ni turakora ithuo ni turaingiria ciana citu hatika-ini ati mwana dangiria atekirirwo katuni thimu-ini Liwe igakorwo ni njira imwe ya kurehe kindu gitagwo addiction. Koguo mwana munini ona takinyetie mwaka no atuike addicted. Can be addicted. How serious? As in ni undu gutuma fatara ukorwo akirigitwo kana ni undu gutuma akorwo akirigitwo tondu o uguo aguthii amenyerete thimu iyo no ta uria ithui tariwe ungitiga thimu ni kaba woe Uber ucokere thimu o mucie ona tire modana cokera bas le maundu macio o uguo we ukoragwo ri na that kind of addiction ati ndungikara kinya nyumba ona hari muthuri wirigite ku magathie outing na the wife na the wife ni ageragia kumwira ndukimba gikaiga thimu thi ukamba ukarikio ndumu tukiarangie ona tukiarangie ri muthuri ucio ri mararia na ari thimu-ini na magisafo irio ino amenya muthuri ucio arumire thimu iyo tare baru yeah, because the addiction of the phone urakora ndungikara utari na thimu kinya muri muci urakora mwana we your wife omundu ari gakona-ini gake ona thiku cini nyona taru ngithie taru mikawa-ini ri ori andu makinya maikara ri taru metereire gukorwo magisavo ri kaingi makorwo thimu-ini othe makorwo me thimu-ini riu yo ndirakwira addiction yo ngiagwikaga we uimenyerie you just notice that this thing is becoming too much ukajiriria riu horo wa gwika kindu twitaga digital detox ku ni gwithondeka digitally utugwika atia nigetha twithondeke digitally ugakorwo ukimenya from this time to this time ni ndikoragwo unplugged ugokora uyehereirie horo wa thimu wakinya mucie ugoko kiuga anything I'll answer tomorrow ndakinya mucie gakorwo na mathaa mari tarahutia thimu ona hani nigetha riri ukorwo ri the role model ya ciana na kinya ya mundu waku your partner that at least you unplug from this time mpaka this other time. Okay. Digital detox is very very health na ni gutuma kinyo nawe ugakorwo ri kinya na time yaku na andu aku na kinya time yaku na kinya mathaa ma gukoma tondu ona kuri andu mathiaga kinya na thimu in the bedroom agatua athi kuigirira no ndanathi kuigirira akamukora komete nayo riu ati ni hindi arageria riu go share the messages we are there northeast kinya ugakora kinya midnight online you know riu maundu macio nimo marehe hatika cia kinya horo wa gukorwo kirwara meciria tareke tucokia hari kana tudina tatwa exhaust wega kana karia wana korona ko kanini muno karabatara detox kana kabata guthondekwo kimeciria ni kari ka mieri kana miaka no anjira nginya ka mieri no atuike addicted kinya na ka mieri tondu no amenya thikũ ici riu mwana araheo irio akapembelezwo na the social media life nigetha etikire kuria gekirirwo cartoon na riu agatuika ni mtindo it is niguo arikoragwo agithaithwo naguo koguo kana gaka kaje kumenyera ati ngeria no nginya ngoro ndina cartoon kana thitima ciora ndikuria bas you can see now issue ria guka icenjetie tondu riu ungikorwo gutikire thitima ri no ugikorirwo
no gĩkorwo no gũtũmĩra data koguo rĩ handũ ha gũkorwo tũgĩciria ũrĩa tũngĩ prevent tũngĩgirĩrĩria maũndũ ta maya rĩ ũrakora ithuĩ tũrathiĩ tutuĩte it is a digital world. Nĩ mahinda mao ni generation Z neno ĩngĩ nini no nginya makome na thimũ. Yes. Na rĩu kinya mũthikĩrĩria mũciari nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩmenya maũndũ macio nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩteithia mwana wake na agĩkorwo arĩ the role model onake tondũ na ndũngĩra ciana itikoe thimũ na we wĩnayo na most of the time kinya ona mwĩranaga thimũ-inĩ oko kũrĩ mũndũ ithe akwenda kũreherwo maĩ ma kũnyua ũkandĩkĩra your daughter ũkamwĩra arehere ithe maĩ. So maũndũ macio nĩ mathiĩte maingĩrĩte na magatuĩka tukanjia kũmona ta marĩ maũndũ ma kawaida but it is a very time bomb twĩnayo. Okay. Reke tũrone rĩu ũhoro wĩgiĩ meciria ma mũndũ matirĩ sawa ũndũ ũyũ no ũcenjio no acoke raini. Yes. Mũndũ angĩkorwo arĩ na thĩna wa meciria na nĩngwenda athikĩrĩria mamenye ũũ atĩ mũndũ gũtuĩka ena thĩna wa meciria that is not the end of the road. Mũndũ ũrĩ na thĩna wa meciria nĩ agũthondekwo na arigitwo na acokerere maica make ma kawaida. Na kwa ũcio na nĩwe ũkoragwo arĩ kĩonereria kĩega kũrĩ arĩa marathiĩ na mathĩna macio na mbere agakorwo akĩmonia niĩ ona ni ndarĩ ho na rĩu I normally do proper way gũcokia andũ mamenye that ũhoro wa gũkorwo ũrĩ na thĩna wa meciria tiguo mũico waku. Nĩ reversible na nĩ treatable. Nĩ gũtĩka kahinda kaigana atĩa hĩndĩ ĩyo? Okay, nĩ ũgũtegemea na thĩna ũrĩa ũrĩ naguo. Koguo no ta mũrimũ wa kawaida? No ta mũrimũ wa kawaida. Ngĩaria merĩ rĩho ũhoro wa meciria mũrimũ wa meciria no ta ũrĩa mũndũ akoragwo arĩ na malaria no gathondekwo na anti malaria drugs or regimen no kahona. Ona mo meciria matritagwo no gacoka na mũndũ ũcio na ndũngĩtua kũrĩ hĩndĩ arĩ na thĩna ũcio. Yes. Koguo nĩ ũndũ ũngĩtreatwo wĩna mũndũ wĩna thĩna wa meciria nĩ mũndũ ũngĩthondekwo na acokererie. Nĩ mũndũ ũngĩthondekwo na acokererie na korwo arĩ na a very good testimony ya kwĩra andũ arĩa matareĩtĩkia tondũ ũhoro wa gũthũka meciria nĩ ũheaga mũndũ thĩna mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga stigma. Kũrotagwo nĩ andũ kwĩragwo atĩ mũciĩ wa ng'ania nĩ wamenya nĩ makoragwo na kĩrumi tondũ rĩu tũthiaga cultures-inĩ mũndũ angĩkorwo nĩ anjia kũhĩtanĩrwo nĩ meciria andũ aingĩ nĩ marirĩtaga ona ũngĩkĩririkana kinya ona gĩgĩkũyũ-inĩ kũrĩ andũ maugaga atĩ mũciĩ ũcio ndũgũragwo tũtigũranaga nĩ magũrũkaga no ti atĩ nĩ kũgũrũka makoragwo na okay nĩ kũrĩ genetic no mũno andũ acio no mũndũ akanyitwo nĩ mũrimũ wa meciria na mũrimũ wa meciria ndakwĩra o rĩngĩ nĩ treatable reversible. Okay. Ũrũmĩrĩire rĩu ũrigiti ũrĩa mwagĩrĩru na duration ya kũhona ĩgũtegemea na severity ya ũrĩa thĩna ũcio ũkoretwo ũrĩ naguo. Yani ũrĩa thĩna ũcio wagũtindĩkĩte ona mĩrimũ ĩngĩ noguo thiaga treatment nĩ tĩkaga long ihinda na kũrĩ ĩngĩ treatment ũgakora yathiĩ a very short ta rĩu addictions nyingĩ cia alcohol drug it is treatable by 90 days. Na noguo mĩeri ĩtatũ. Na mũndũ ũcio agakorwo arĩ na ũbacĩrĩri wa gũkorwo nĩ agũcoka wĩra-inĩ wake wa kawaida na athiĩ arũmĩrĩirwo nĩ specialist icio psychologist counselors nĩgetha ekwo kĩndũ gĩtagwo aftercare. Okay. Alright, reke tũgĩcokere tũkorwo tũkĩmenya wewe ta mwandĩkani kana wewe na andũ gwaku mũciĩ wĩna mũirĩtu wa wĩra mũirĩtu nĩ ronda ndarathiĩ wega kana wewe nĩ ũkorwo wĩna kambuni handũ wĩna andũ wandĩkĩte kana wewe nĩ wĩkoretwo wĩhokeirwo andũ a wĩra nĩ atĩa kana nĩ makinya marĩkũ tũngĩkinyũkia nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ meciria ma aruti wĩra acio nĩ maikara ũrĩa kwagĩrĩire.
tũkuhĩrĩire arĩ thaa ithatũ tigĩtie ndagĩka 18 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ nyambe ngũrĩkanĩte mambura maya ma Christmas we ũkiumagara na ũkorwo thabarĩ yaku nĩ ndaya mũno ĩna mĩnoga mĩingĩ mũno nĩkĩo Total marakwĩra mehata mũruna waku matigĩrĩre atĩ we thabarĩ yaku nĩ yanyoroka wega piũ. Mena service stations makĩria ma 260 na thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kũndũ guothe gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ wage rũri rwa Total Energies. Yes. Waingĩra hau wĩna ngari yaku ingĩra hau na ũrorerwo ngari. Yes, wĩna mwĩrĩ waku. Wana waingĩria mwĩrĩ waku harĩa gatuka-inĩ ũgũrĩre kahũa ũgũrĩre ga snack kana ka drink ga soda kaũndũ ta kau nĩgetha thabarĩ yaku ĩkorwo ĩkĩnyoroka wega. Yes. Right. Tũgũcoka thutha kahinda gatarĩ kũraya. Mama Kanana, nyenderia mũtu. Ngano faster. Mathe, kawaida. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice ũrĩa wĩ 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. She nice na nice extra premium. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 45 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College ĩno nĩ brand ĩhoketwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ wa gũ-specialize na kothi cia beauty na catering, na warĩkia tũgagwethera wĩra. Gũkũ Deakin College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology, baking and pastry na caregiving. Macerere kampasi-inĩ cia Ũtaroirũ, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Naikuru na Nyeri. Kana ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Wishing everyone a happy holiday. Kameme. Kameme. Kayo ka mũingĩ. Alright, nitocokeraria wega twina ndagĩtarĩ Dr. Wanjohi kuma kũrĩa Elios Wellness and Rehab Center. Na ojerire Elios ni kuga mase? Mase. Masifu. Yes. Alright, wakamana tokereria wega na ciũria ciaku kana kĩũria gĩaku nyambe ngũririkanie kari yaku kana we nĩ ũbatara gũkorwo ũgĩthomera kũrĩa Kenya School of Medical Science and Technology. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno. Neno nĩ thukuru ũkoragwo kũrĩ mwena wa Thika na Thika campus harĩa Thika
Arcade gorofa ya gatano. Kuingira guko urabatana grade ya D- guthie na iguru. Mena mitaratara itiganite ya uthoma. No uthome full time, no uthome part time, no uthome mathomo ma hwaini mo evening classes kana muthenya wa juma mothi ona kana distance learning. Mena kothi nyingi muno. Mena letagwo social work and community development, mena mass com, mena nursing assistant, neo CNA and caregiving, human resource management, odomana secretarial studies, fashion design, na igeni nyingi muno. Nginyiri citagwo short courses mena nyingi muno, garment making, hena ya computer iretagwo computer packages, accounting, mena languages, graphic designs, web designs. Oh yes. Icio ciothe marĩ hina manima bacĩrĩirwo wega tondu fithi nĩ kuma 15,000 o tamu na ikorwo ina B- guthie na iguru na makonengereria 25% scholarship uko nikuwa ati nukurihirwo 25%. Au ni magic aja. Aya niko njira ina ki. Arutani amena experience hostel ni njega muno ni theru rabu ni njega cina kira giothe we urabatara na intake no iragithie na mbere guhena bayo ya thimu 0701 257 692 0721 257 692 kana enwege 0751 308 900 hali ya Facebook tadhie wethe Kenya School of Medical Sciences and Technology Thika Campus ni uko makora hau nigetha korwo githoma wiga wenda garugambirwe wega thiini wa thimu yaku ni kaundu kahuthu muno ni kahuthetio kwandika SMS wandike W ya wahianyu tumakore 23175 W tumakore 23175 na weko ogwo he makinyo wikirio makinya macio maromerere nigetha korwo kiamukira rugambirwe wega thiini wa thimu yaku mitamini ya kameme kayo kamege tugicoka kuri Dr. Wanjohi. Dr. Wanjohi tukoraga ndeto egie horo wegie uria tungithingicira tutigira ati meciria maitu ni makorwo maikarite wega ndeta mwandikani kana mundu wandikanite kana mundu wina mundu wa wira handu ni atia angika kana nete tungika gutigirira ati aruti wira aitu ni makorwo meciria mao maikarite wega. Taru tungirora meikarire ria tukoragwo nayo eke twajiririe mucii mucii ni tukoragwo na mundu witagwo house girl kana murithia wa mahiu na andu acio ni marutaga wira ukoragwo we muritu na wira mwega ati we ni arahota gutuma wike maundu maria mangi na agakorwo ni ara take part ya tuma wira tuwe urona ndungihota kuona mathaa matuo na mostly mundu ucio wa wira ni muki kugo ti part of the family na kila kingituma ukorwo mundu ucio no wa munyiheria gukorwo ari na mental issues or mental torture or traumas ni gukorwo umuigite hana otomwe wa family oria we ungienda kuiga na ukakoragwo ni uramuhe ni muagriete from the beginning kianjiriria kia wira ati mundu ucio day off yake niri tondu riu day off yori ni breakaga the monotony of burnout mundu ucio ni amenya tariu ona airitu a wira muthenya wa Sunday akorwo ari na kuria ndukende kumenya kuria arathi ndukende kumenya as long ni athie na acoka riu kamwe kaunga ko karikega nigetha mundu ucio burnout yake ri igakorwo iriru no gakorwo nawe ni uramu hikija kamushara karia gagutuma mundu ucio ri dara strain niguo na akorwo mundu ucio ni uramuiga na condition njega kinya cia muikarire wake mukomere the kind of environment iri ku ni conducive darakorwo agituika discriminated kinya ni ciana ciaku tondu ciana ciaku nacio no cikire mundu wa wira stress na cimwikiraga stress gukorwo uria ura address mundu ucio wa wira we urita gitonga giake noguo kinya ciana na mutimia waku magutake riu kuguo ni ya mundu wa domestic wira-ini ta guku kuria turi na kuria mundu wothe ethagwo boco mwandiki wa mundu kana kambuni ni agerire gukorwo agithondeka maundu maria mangituma reduce the stress level ya omwe wa aria arutia wira a kambuni iyo na nikio tukoragwo na indo citagwo team buildings team buildings ni tumaga mukorwo mwina uhoro ucio wa urumwe kumia the CEO HR na kinya the T-girl na mundu uria uraruta wira wa lavatory
muthambia wa haria kuria tuthia gwiteithia mundu ucio anyitanite na CEO wake riria mareka team building na riria marathoma uhoro wa wellness na riria marathoma uhoro wa stress management andu acio ni magukorwo mena a very good way ya kurelate kinyona kwiyaria na uhoro wa burnout ni ukoragwo ucangeirwo handu hanene na uhoro wa gukorwo mundu angikorwo ni arwara kana ni aratumira drugs kana ni aratumira alcohol akaga gutuika judged tondu judgment ni thukagia everything even in counseling tondu mundu undu wa mbere mundu amenyaga andu aya ni mara judge ati njikagwo na nona riu even the healing ni koragwo iri na thina koguo tungioya mweke ucio wa wira-ini tukaiga andu aitu a wira na a very good condition a good salary a good timing cia breaking tariff and offs maundu macio ni matumaga uthii na kukeheri-ini uigue uri relaxed na uigue uri na energy na ukaigua your emotions are up to date. Okay. Yes. Ukaigua no ikara wega. Ukaigua no ikara wega. Okay. Yes. Ndona mathaa maitu matengerete muno no akamwira tureketie na kumenya uri ithe tungika ri he ciuria nyingi muno citumitwo he mundu ranjira ati ni aiguaga muciari wake akimuguthukira kaingi na kaingi na akaigua muciari wake akiuga ati ciana ni iranegena irona iko ni stress kana ni meciria matari mega mostly ungikaigua no turite na ciana ciaku uria iraria no guciraria itiongererete mugambo itiongerere volume itiongereire ni volume no ire yacio ri no nginya wambe wiurie niki kiratuma njire ciana ni ira shout riu koguo maticenjetie we niwe uthiite ucenjetie na thina uri naguo thiini waku muno wahota gukora ni uradamu ni maundu ma mental health ukaiguaga andu makiaria no kaigua ni maraguthuka no marario kawaida na ukaigua uri irritated na maundu maria kinya mararia riu ona nikio uraigua ni ta maranegena ugacoka ugakora kaundu kanini kinya murango wa hingo kaigua ta wa bangu ukaigua to hingitwo no hingorwo no kahingorwo no riu ni uraguthumbura ugithie na ngari ona ri na music ona korwo ndiri na loud music ukaigua yo ngari ona ndungiingira tondu ona mukarehanira thina na conductor tondu we ni urauga ni kuri na inegene ni arahura mirango riu maundu macio mothe makoragwo mari signs cia kuonania hari kaundu karathi na mbere thini wa meciria maku gatari sawa. Okay. Na maundu mangi matumaga kinya ona we uigue hari kiundu kirekika ugekora kuri maundu no utarenda guciana mundu no kaigua urenda gukorwo uri alone kinya ona mundu gukwira ono umwe escort mutware hana kinya ona we kuma kinya nyumba yo thiini uthi wote riua which is also a very good health factor ukaigua ona ndurenda kuma nyumba tondu he kindu kiraguthumbura. Yes. Okay. Reke turikina kumenya nie ndita mundu kiumbe wa hianyu angika ati nigetha atigirira ati meciria make ni maikara wega. Uhoro wa meciria ma mundu as individual kana mundu kiumbe ni wagiriire ugakorwo maita maingi ni uratake a very good balanced diet uria kwagiriire ugakorwo ni uraria whole grain ugacoka ugakorwo ni uraria fruits and vegetables na mostly ukaria irio iria iri na colors ihana cia mukunga mbura rainbow colors marangi tukanetie carrot beetroot spinach pumpkin makara macio it is the first medicine Ngai athondekire thiini wa mimera ikorwo irathondeka your mental clarity igakorwo iri njega na your wholesomeness ya mwiri waku igakorwo ni ira respond to treat to repair tear wear. Okay. Ucio niguo kiria ya mbere. Number 2 involve na exercises. Gutiri kindu gikoragwo kiri kiega thiini wa muturire wa mundu na meciria ta kunogora ciega kunogora mwiri uguo kunogora mwiri na no tembeage ukiyandikira ni urithiaga o muthenya for 30 minutes ugathie kindu ta kilomita 2 kana 3 ugacoka ugoka ugeka stretching na kinyona ta wahianyo ari thiini wa bici guku mena Elios
ugaikara giti-ini giaku giti no wike exercise hakuiga na rimwe jikarete haha wikarete hau kenogora ukoya moko na iguru uga stretch ugacoka ukarugama ugaikara thi ugicoka riu gucoka mitambo-ini ukaigua uri a new young body nice na horo wa kunyua mai no horo wa gukoma enough kono kondo kuona 7 to 8 hours ugikoma 6 hours maintain 6 hours we more better tondu riria waria irio itigaga gukorwo system yaku ikiciriceive ringi after 10 no gigakinya gwaku iri 10 okondo na yogurt kana fruits don't just eat dakinya thenya cituko ndikarie thenya cituko no rio mwiri wanjagiriria ri kuruta wira wa digestion na assimilation na horo wa elimination ikanina wira ucio thaa 8 cia utuku tariu thaa 8 cia utuku ngiuma ungikorwo ni wathie haja ndogo ona ni uthia kinya yo ingi ya gutuma M-Pesa because everything is done by the system. Yes. Diroi thenya kuma thenya ndikarie sasa reketore kina namba ya thimu tafadhali. Namba ya thimu no to tumire 0711 14 32 10 no jokere ringi 0711 14 32 10 na no mutumire na begi 0721 87 72 72. Yes. All right. Kogo eo mondo ahura ino 0711 143 210 eneo kunyita wega neno ge 0721 877 272. Yes. All right. Dr. Wanjohi, thank you so much washoka kuria Elios Wellness and Rehab Center mwana wa thika gatitu umageithie muno, and thank you so much ndwa gwitikira ukago tuthomithia horo igie meshiria maitu na tuikara wega twina meshiria makinyaniru. Thank you so much. Thank you muno. Nguthie heane ngeithi cia kuma Kameme. Yes. Na mahinda maingi maria mungiona time ya gukorwo mugita arigitani na andu aria makoragwo makirugamira uhoro wa meciria ni wega muno gukoragwo muki organize maundu macio ma awareness nigetha kinya the whole community gakorwo irina uigiririki thiini wa maundu ma mental health. All right. Yes. Thank you so much. Tikafagara. Mira ni mutu. Nakoro tikafagara.